Mutaratara wa gũtabania mogarũrũku watho-inĩ wa ciama cia kiuteti nĩ wambĩrĩirie mbunge-inĩ ya Senate hĩndĩ ya giikaro kĩa mwanya ũmũthĩ, na ndeto ĩgiĩ gũkuruhania muingi nĩ yonekanire kũheo ũritũ mũnene. Speaker wa bunge Ken Lusaka agĩathana kamĩtĩ ya watho ĩkorwo na thikũ 14 cia gũthikĩrĩria mawoni ma muingi. Mr. Speaker, the public participation process will be so thorough, give Kenyans an opportunity, and then when we come back here, we have a debate that is going to give confidence to the people of Kenya. There was direction that this bill be discussed comprehensively and thoroughly and robustly. Kinya ria mbere ni kwamba guthikiriria memorandum ici ciothe ciroka na andu cia mendekithia mao uria mangienda na proposal na cio iria cigucoka cirehwo ni andu aria maikarite thiini wa bunge makiuga ati na ithuĩ turenda gucenjia no aria me thiini wa Senate kana ciria cietagwo na githungu amendment. Hĩndĩ ya kwariria ndereti ya watho ũyũ bunge-inĩ ya bũrũri, bunge nĩ magucanirie nĩ ũndũ wa icunjĩ citiganĩte watho-inĩ ũyũ, na bunge-inĩ ya Senate kũrĩ na icunjĩ cironekana kũheo ũritũ mũnene. Ũndũ ũmwe mũndũ angiuga nĩ mwega thiini wa watho ũcio nĩ ati nĩ ũraiga ati we mwire akiama kimwe inyo ninyu mungihota gucagura ni mundu uriku mukwenda akorwo murugamiriri wanyu mwi kiama kiu hari githurano. Gicunjĩ kĩngĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩmũrĩkwo nĩ Senate nĩ kĩgiĩ ihinda rĩrĩa ciama cia kiuteti cibatie nĩ kũmba ngwatanĩro cia kiuteti, na bunge ĩrahetũkirie thikũ 120. Kuri aria marenda kwamba guthondeka ciama ciao na manyitane na makorwo mandikanire agreement tene, na nĩ kuri marenda guthie nginya kuria mbere oro mundu ekivyake na marikia gwika ithurano niguo magicoka merane ati no tuhote kunyitana riu nawe tondu ni ronire andu 5 kana 10 na andu 50 akwa no yangira maraiga ithu tonda kwamba kunyitana mbere, na nikio ronaga harari na ngucanio tondu riu abunge makiri mirengo tofauti. Mogarũrũku watho-inĩ ũyũ mahetũkirio bunge-inĩ ya bũrũri kũrĩ na ndũgamano nene gatagatĩ ka ambunge a mĩahũ ĩtiganĩte ya kiuteti, na rĩrĩ maitho mothe mamũrĩkĩte Senate. Senators kuma mĩahũ ngũrani nĩ meranĩire gũkorwo na ũhoreru hĩndĩ ya kwarĩria ndereti ya watho ũyũ na ũikia wa kura. The Speaker saying what we saw in the lower house as this bill was being debated, it made some of us chill. We chill because, Mr. Speaker, there is no single member that is legislating for himself. So I would like to assure this House that there is no intention to depart from the Constitution, the laws and the standing orders. Behoka thiini wa Senate tukugĩa na mĩario mĩgima na gũtirĩ handũ hegũkĩgĩa na mbara kana ngucanio nigetha tuhote gũteithia bũrũri kũgĩa na watho mwega. Kubonekete ũndũ ũyũ na kĩhoto na ũngai na waragania. Angĩkorwo nĩ gũgũtabanio mogarũrũku o mothe watho-inĩ ũyũ nĩ bunge ya Senate, gũkũmbwo kamĩtĩ ya hamwe ĩrĩ na memba a bunge cierĩ, no ikinya rĩrĩ no rĩkorwo rĩkĩhĩngĩca mĩbango ya mwena wa Azimio ũrĩa ũratanya watho ũyũ ũhetũke nĩ ũndũ wa kũmbwo kwa ngwatanĩro. Bunge ya Senate rĩu ĩrĩ na mweke wa kũhũra ndurumeni watho wa ciama cia kiuteti ũrĩa ũrehete ũrugarĩ mũingĩ, na maumĩrĩra ma mĩario ĩrĩa ĩgathiĩ na mbere bunge-inĩ ĩno maya kuheana mwerekera wa uria uteti ũgũcoka ũrũmĩrĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma bunge-inĩ ya Senate, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.